Thutha wa President gwathana ministry ya kĩgĩna ĩrekereria ciringi mirioni 500 kũrĩ kambuni ya KCC nĩguo ĩgũrĩre arĩmi iria na ingĩ mirioni 575 o kũrĩ kambuni ĩno harĩ waki wa iganda igĩrĩ, kĩmwe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kĩngĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Our farmers have continued to get high milk yields. However, due to the excess supply, they are receiving very low prices for their milk. Arĩmi nĩ makenereire ikinya rĩrĩ thutha wa kĩrĩro kĩa ihinda iraya kũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo iria na thogora mũtwĩkĩru nginyagia angĩ gũkorwo makĩrĩita nĩ kwaga bata warĩo, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩte hathara nene. Ma mahinda marĩa iria rĩrarĩ thĩ makĩria, ithuĩ atumia tũrarĩ andũ ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ income itũ makĩria tũrĩrayaga na iria. Na nĩ nĩmĩte mĩaka ta 8, no rĩu harĩa tũrĩ iria rĩ thĩ biũ tondũ tũragũrĩrwo nĩ broker ciringi 18. Mũcina wa Nyaga kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marĩkĩtie kwendia ng'ombe, akiuga ekire ũguo kumana na hathara ĩrĩa ataraga kuona ona irio cia ng'ombe na cumbĩ irĩ na goro makĩria. Tondũ rĩrĩa mbei ya iria yagũire, twambindirwo arĩa twakĩrĩ na ng'ombe cia kũhingĩra twendie, tondũ tũrakoragwo tũkĩrani biacara ĩno na hathara. Nĩ tũratuĩkĩte frustrated tondũ twagĩcoka mĩgũnda-inĩ narĩo iria twa produce tũkona rĩu ningĩ harĩa tũrategemeagĩra gũthomithĩria ciana citũ, ningĩ nayo biacara ĩyo nĩ yakua. Arĩmi kaunti-inĩ ici cierĩ nĩ maratarĩria ũrĩa maragũragĩrwo iria ũru, ũndũ ũrĩa ũmaunĩte moko na gũthararia ũrĩmi ũyũ kaimana, no rĩu marĩ na mwĩhoko ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio mũrĩmi nĩ ekũgunĩka na njĩra nene. Tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩma iria rĩu tũrarĩma. Gĩtũmi nĩ tondũ ũrathiĩ ũkendia iria rĩngĩ na ciringi 25, ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa kũgũra irio ũgakora irio ũrerwo irio no kũhaica irahaica cia ng'ombe. Tũngĩenda rĩambambate na hau iga igũrũ, no tondũ nĩ kĩambĩrĩria na hihi timu ĩrĩa ĩkũruta wĩra ũcio, nĩ tũkũhupwo atĩ iria nĩ rĩgũka rĩngĩ not less than 40 shillings. Na ĩta njĩra ya gũkinyanĩria watho wa President, ũmũthĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩathire kambuni ya KCC kwambĩrĩria kũgũrĩra arĩmi na thogora wa ciringi 33 harĩ rita handũ ha thogora ũrĩa maragũraga naguo wa ciringi 25 harĩ rita ya iria. Mheshimiwa Rais alituamuru tununue maziwa kwa wakulima na zile fedha tumetengewa, na tumeamuru shirika la maziwa la New KCC lianze hiyo kazi kwa sababu fedha ziko, waanze kununua maziwa. Rĩu ũndũ wa gwetererwo nĩ kuona kana watho wa President nĩ ũkũrũmĩrĩrwo kiugo gwa kiugo, amu gũtherera kwa ũrĩmi nĩ ũndũ mũratũmĩte andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩa bũrũri kũrakara na njĩra nene nginyagia gũkirĩra President. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.